Karibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Muriega. Ndi mwega nani? Njitagwo Beth ama Elizabeth Muiru na ndi muhonoku. Wathani amurathime. Rugano rwa mwendo nire Esther Wanjiku gitau kana githithi guciarwo. Mwendo nire Esther Wanjiku gitau aciarirwo mweri 20 mweri wa 5 mwaka wa 1986. Ni aciari yake mutigaire Patrick John Gitau na Jane Waithera Gitau ya mwana wao wa keri itura-ini ria Kariobangi North, Nairobi County. Maciaranirwo na Annie Njeri Gitau, Isaya Kimani Gitau, Moses Kamau Gitau. Kurerwo Mwendo nire Esther Wanjiku Gitau ni arerirwo ota ciana iria ingi na mutugo wa Ukristiano. Githomo Mwendo nire Esther Wanjiku Gitau ni ambiririe githomo giake mwaka-ini wa 1991 cukuru-ini wa St Daniel Koboni, Kariobangi kinya kirathi gia 8. Ni acokire agithie na mbere na kothi ya gutuma nguo na ingi nyingi. Kanitha Mwendo nire Esther Wanjiku Gitau ni ahonokeire kanitha-ini wa Kurino Gospel Church of God kuria aheirwo kiremba ni Bishop Stanley Gicuru. Thutha ucio ni ingerire kanitha-ini wa Messianic Assembly of Yahweh mwaka-ini wa 2016 na akibatithio kuria arakoretwo murumiriru murumu kinya kuhuruka gwake wira. Mwendo nire Esther Wanjiku Gitau ni ambiririe mawira ma kwiyandika na agicoka akiingira wini-ini mwaka-ini wa 2014 na ni arutite nyimbo nyingi ta githithi, rwimbo ruria ainire na rukihunja thi ng'ima. Arari na mugambo muthaka muno uria uratumaga andu aingi mende kuina nake na niyo backup ngoga yake. Mwendo nire Esther Wanjiku Gitau arari mukeni na mwendi thayo na andu othe na arari mwiruteri maundu-ini mothe na ateguthutukania. Kihiko Mwendo nire Esther Wanjiku Gitau ni mendanire na mwendo wake William Kamau Wangui na makihikania na mutugo wa Ugikuyu. Ndwari Mwendo nire Esther Wanjiku Gitau arari na ugima mwega wa mwiri kinya mweri 9 riria ambiririe guthinio ni mwiri kuri mweri 3 mweri wa 10 mwaka wa 2021. Ni ehirwo ni mwiri na akiguthukio thibitari-ini ya Kiambu Level 5 kuria arahurukirio ni Messiah ta thaa 11 cia hwaini akirigitwo. Arahurukire ena ukuru wa miaka 35 35 years. Ni atiga muthuri wake na ciana ciake 6 nicio Brian Mbugua, Victor Njuguna, Sarah Wanjiku, Felicitas Wangui, James Ngara na Jane Waithera. Tukiuge atia ni Messiah waheanire na nowe wamwiyira, ritwa riake rirogocwo. Amen. Asante sana. Wiciria tuguthoma ru rumwe. Nyina wa rukuhiriria haha.